Ĩno nĩ barabara ya Gathũrima itũũra-inĩ rĩa Kahĩndu wadi-inĩ ya Ol Borosat ĩrĩa yatumũrire ndereti hiũ hĩndĩ ya mathiko ma Lucy Njeri Kamau thutha wa mwĩrĩ wake gũkuo nĩ ndigiri amu gũtirĩ ngari ĩngĩahotire kũgerera barabara ĩno nĩ gũthũka. No rĩu ũthiũ wa barabara ĩno nĩ ũcenjetie na gũtiga ahũthĩri a barabara ĩno na gĩkeno kĩingĩ. Kahinda ga tene tondũ kũndũ gũkũ kwarĩ kũru biũ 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 biũ, aciari a gũkũ, athuri na atumia arĩa akũrũ, nĩ monete ona handũ ha kũracĩrio mbũri, kana ng'ombe, kana ona njohi, nĩ maugire ona nĩ kaba mũndũ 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 ũramarũmbũiya nĩ kaba maracĩrie bunda, nĩ tondũ bunda nĩcio ciamateithagia maũndũ-inĩ mao mothe, nĩ tondũ akorwo nĩ ta gũkua mĩĩrĩ, andũ ao makua, makuaga na bunda. Aikari aingĩ mwena ũyũ wa Ol Borosat makoragwo mekĩrĩire ũrĩmi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte makĩhũthĩra maĩ no ĩndĩ nĩ kwaga thitima ya kũhũra maĩ ma mbombo. Icigo ingĩ mwena ũyũ nĩ ikoretwo ikĩgomerwo nĩ ng'aragu ona thengia ya gũkorwo na maĩ na tĩri mũnoru. Na no tũngĩhoya thirikari nene bara ĩno twerĩirwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami, twĩkĩrĩrwo nĩgetha irio citũ ihotage gũkinya thoko itarĩ thũku. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũyũ wa kwambatĩria ikĩro cia barabara mwena ũyũ. MCA wa wadi ya Shamata Gĩtaũ Njamba akiuga wĩra wa gũkĩria itũra rĩrĩ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ kuona itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩtiganĩirio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na tũkanyitanĩra tũgatigĩrĩra thĩinĩ wa Shamata we are 60% gũtigĩrĩra bara cia Shamata nĩ njega na ndĩna mwĩhoko the other 40% I will be able to do that by close of business. Rĩu aikari a itũra rĩrĩ maugĩte thirikari ya kaunti ĩngĩgacĩrithia mĩtaratara ya ũrĩmi o hamwe na gũkinyanĩria tabarĩra ciothe cia thirikari ya bũrũri ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta eranĩire, aikari no mahote gwĩkũria rĩrĩ mena mwĩhoko thĩna wa kwaga taitũ cia mĩgũnda mwena ũyũ nĩ ũgũthira. Harĩ gĩcagi kĩa Oroborosat, gĩcagi kĩu thĩinĩ wa Nyandarua nokĩo gĩatigirwo giki. Andũ acio matũraga mohete mĩrigo yao tondũ o gũkĩire gũgoka mũndũ nĩ kĩa gĩkĩ nĩ gĩakwa, o gũkĩire makoya makerwo kĩa gĩkĩ nĩ gĩakwa. Ũguo matũire na thĩna na andũ acio mena ta mĩaka thate. Ithuĩ ta atongoria arĩa mekuo thirikari ĩno nini na thirikari nene nĩ tũkũnyitana tũtigĩrĩre protection ya ya mũgũnda ũcio nĩ yoneka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.